Magĩthiĩ kũrĩa Saũlũ arĩ. Ehe. Makĩmwĩra atĩrĩ, I. Daudi ehithĩte kũrĩa gwitũ ng'ongo-inĩ cia Horeshu, kĩrĩma-inĩ kĩa Hakila. Makĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũthamaki, ithuĩ nĩ tũĩ kũrĩa Elias ehithĩte. Ithuĩ nĩ tũĩ harĩa Daudi ehithĩte, nĩ tũĩ mũnene. Ithuĩ nĩ tũĩ ehithĩte ha, nĩ tũĩ. Reke ngwĩre, ĩno thĩ ĩrĩ andũ ta acio. Tiga gũikaraga ũgĩciragia andũ nĩ ega tawe. Ah, thĩna wanyu ũrĩa mwĩkaga nĩ gwĩciria andũ mahana ta inyuĩ, nĩ gwĩciria andũ me ngoro ta cianyu. Andũ magĩũkĩra magakunyanĩre Daudi o ta ũrĩa kũrĩ andũ manokĩra magathiĩ kuga harĩa wĩhithĩte, magathiĩ kuga harĩa ũhithaga hinya waku. Maũndũ mamwe kiraga namo, tondũ rĩrĩa andũ makamenya njuĩrĩ cia ũtorania waku, no makauga nĩ irĩkũ wenjwo. Praise the name of the Lord. Ona maũndũ mamwe tigai kwanagĩrĩra, reke mahinge. Tigai kwanagĩrĩra maũndũ mothe, etagĩrĩrai mahinge. Kũrĩ mũndũ ũgakũringĩra gatagatĩ. Ona wona kanda njega biũ, na nĩũrona biũ ĩno nĩ ĩkũhikia. Kira. Oi, ũka wĩra ũyũ. Sasa nimepata kimtu na ni kizuri kwanza. Eh, eh. Ndũĩ we. Niĩ no ningĩkwĩra no gĩkũiywo. Kwĩ ngari ũrenda kũgũra, amba ũkire nginya yũke. Kwĩ mũgũnda ũrenda kũgũra, amba ũkire nginya ũke. Kwĩ na mwana ũrenda kũgĩa, horera. Na ũtinde ũgĩtwanĩkĩra ihu gũkũ social media-inĩ. Ũgũtwanĩkĩra ihu tũrĩ themenge. Ti my belly. Ũnyitĩte ũguo na mũkonyo mũriku ta ngirathi. Ti my belly. My belly. Indo mũkonyo nĩ ĩrĩa yarengagwo ĩgatigwo ĩkonokete o ta roko cia mĩrango ya tene. My belly. Nĩwona your belly nĩ kũrĩ ciara cia andũ ta arĩa. Nĩwona kĩhiko gĩaku tiga gũkĩanĩrĩra tene, nĩ kũrĩ andũ ta arĩa. Nĩwona ngari ũrenda kũgũra, amba ũkire, nĩ kũrĩ cia andũ ta arĩa. Magĩũkĩra magĩthiĩ magĩkora Saũlũ, makĩmwĩra Daudi ehithĩte irĩma-inĩ cia kĩ? Makĩmwĩra atĩrĩ, I. Daudi ehithĩte kũrĩa gwitũ ng'ongo-inĩ cia Horeshu, kĩrĩma-inĩ kĩa Hakila. Kĩrĩma-inĩ kĩa Hakila rĩ, mwena Kĩrĩa kĩrĩ mwena wa na kĩanda wa werũ wa Judea. Kũu nĩkuo Daudi arĩ. Ndakwĩra okĩra rũcinĩ, ĩraga Mwathani, njehereria andũ a kwĩranĩra arĩa njikaire. Kwĩ andũ meranagĩra nginya ciana ciaku, ciana cia ng'ania cirĩ ũgĩ ũhana ũũ cukuru. Praise the name of the Lord. Ndamwĩrire thĩna wa mũndũ ti Ngai ona ti Caitani, thĩna wa mũndũ nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Okorwo wetagĩrĩra ũkona Caitani aingĩrĩte gũkũ na kamũting'oe akĩinagia hĩa ũũ, you are so wrong. Ũcio mũikaranĩtie no atuĩke ũcio mũikaranĩtie angĩtua itua rĩa gũtuĩka Caitani no atuĩke. Nĩkĩo ona mũndũ akũhĩtĩria ũkamwĩta Caitani we, tondũ nĩ kũhũthĩrwo o ũrĩa Ngai ahũthagĩra mũndũ gwĩka wega. Ndahoya Ngai atũre akũhũthĩrĩte gwĩka wega. No gũkorwo kwĩna mĩeke ya kũhũthĩrwo nĩ Caitani, no ũhũthagĩrwo nĩ Ngai. Andũ acio makiuga atĩrĩrĩ, ehe, tathi na mbere. Nĩ tũĩ ũrĩa mũthamaki wĩrirĩirie kũmũnyita. Atĩ ithuĩ ithuĩ mũthamaki nĩ tũĩ atĩ biũ ngoro yaku nĩ ĩrirĩirie kũmũnyita. Ithuĩ nĩ tũĩ, nĩ tũĩ mũthamaki ũrĩa ngoro yaku ĩraigua. Sisi tunajua, tunajua unataka kumshika. Ithuĩ ta hĩndĩ ĩyo marũgamĩte hau ta nguruki magĩkunyanĩra kĩheo kĩa Ngai. Ithuĩ nĩ atĩ Nĩ tũĩ nĩ tũĩ ũrĩa mũthamaki wĩrirĩirie kũmũnyita, kwoguo gĩikũrũke gwitũ, gĩikũrũke gwitũ, na ithuĩ no nginya tuone atĩ nĩ wamũnyita, na tũgũkorwo hau. Ithuĩ no nginya ona ithuĩ tuone ũkĩmũnyita. Mũnene korang'ania, ithuĩ nĩ tũkwenda gũkorwo ho. No reke ngwĩre, God will one day disappoint whoever wanted you to be disappointed. Praise the name of the Lord. Nĩ tũrenda gũkorwo ho tuone kũrĩ andũ matindaga hakuhĩ nawe. Ĩ, mone biacara yaku ĩkĩgwa. Ĩ, kũrĩ andũ meriragĩria gũkorwo ho mone kĩhiko yaku ĩkĩgwa. Ĩ, kũrĩ andũ meriragĩria kuona ũkĩbutwo wĩra. Ĩ, mũthenya ũmwe they shall be disappointed. One day they shall be disappointed. One day they shall be disappointed. Eh. Nake Saũlũ agĩcokia atĩrĩ, Nake Saũlũ, ta thikĩrĩria wĩigue, tamaka. Nake Saũlũ, ta igua ũrĩa acokirie. Eh. Mwathani aromũrathima nĩ ũndũ nĩ mũnjiguĩrĩire tha. Kwĩranĩra kũrĩa ndĩ nĩ tha mwaiguĩra thũ yakwa, kwĩranĩra ũrĩa ngũnyarirwo nĩ tha mwaiguĩra thũ yakwa, kwĩranĩra ũrĩa mũciĩ ũkũharagana nĩ thũ yakwa mwaiguĩra tha. Maandĩko maroiga atĩrĩ, nake Saũlũ akĩmera, Mwathani amũrathime, ũguo mwanjĩrĩra harĩa arĩ nĩ niĩ mwaiguĩra tha. Ngai, koguo kũrĩ mũndũ wonaga thĩna waku tarĩ tha aiguĩrĩirwo nĩgetha ũgĩe. Maroconũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, maroconũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amina. Saũlũ akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ tha mwanjiguĩra. Thiĩi mũtĩtĩrithie ũhoro ũcio wega. Ta thiĩi mũtuĩrie wega. Mũtuĩrie wega harĩa arĩ. Enda mchunguze. Na ũrĩa muonete ho. Nĩ njĩrĩtwo atĩ nĩ mwara mũno. Niĩ ndigatiga gũthoma Bibilia. Arĩa mũtoĩ cama wa Bibilia nĩ anyu mĩigagei thĩ. Atĩ thiĩi mũtuĩrie, mũcoke mũmenye wega biũ harĩa arĩ, tondũ nĩ njĩrĩtwo mũndũ ũcio nĩ mwara mũno. Nĩwona andũ arĩa matakwendagĩra wega meciragia mwara, no nĩo thĩna. Na wĩtĩkie Daudi nĩ mwara. Akorire Saũlũ agĩteithia. Maandĩko marauga Saũlũ rĩrĩa atũire endete kũraga Daudi, Daudi amũhotire na kĩhoto. Maandĩko maugaga nake Saũlũ ona arĩ o mũthamaki agĩthiĩ gwĩteithia mahuti-inĩ. Eyunĩte hau rĩ, no gũteha rĩ, maandĩko marauga Daudi akĩmuma na thutha na akĩrenga gĩtamĩ kĩa nguo yake. Maandĩko marauga rĩrĩa amũteng'eririe biũ, Daudi akĩmwĩra, mũnene, na githĩ ndigũkorire ũkĩnogoka? Na githĩ ndiuma na mweke wa gũkũraga? Na githĩ gĩkĩ ti kĩenyũ kĩa nguo yaku? Na githĩ ndiuma o hakuhĩ ũndũ ingĩhota gũgwĩka ũru? Tamaka tũtikoragwo na thĩna nao. Ona harĩa tũrĩ position ĩrĩa tũrĩ no tũmeke ũru. No ithuĩ tũrĩ a Ngai. Ona harĩa twandĩkĩtwo wĩra no tũmabutithie, no tũtirĩ thĩna nao because we understand our character. Na tũngĩrĩ tũtikehia nĩgetha tũthũkĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩ because we always carry our good character. Oh yes. Maandĩko marauga Saũlũ akĩmwĩra, thiĩi mũtuĩrie wega na handũ hau mũharore wega. Ĩ handũ hau onake arĩ na guoya, mũrore handũ hau wega tondũ kamũndũ kau nĩ njĩrĩtwo nĩ kara mũno. Ehe. Tuĩriai wega. Tuĩriai wega. Mũmenye kũndũ guothe kũrĩa ehithaga. Mũcoke mũndehere ũhoro ũcio na ihenya. Mũmenye kũndũ guothe. Mũmenye kũndũ guothe kũrĩa ehithaga. Mũtuĩrie. Mũcoke mwamenya kũrĩa guothe kehithaga rĩ, rĩu mũndehere ũhoro. Ehe. Na niĩ nĩngũcoka thiĩ na inyuĩ. Na niĩ nĩngũcoka thiĩ na inyuĩ. Angĩkorwo arĩ bũrũri-inĩ ũcio, ndĩmũhĩte o na angĩkorwo nĩ kũmũcaria bũrũri-inĩ wothe wa Juda. Mũndũ ũcio ndĩ na bata nake, atĩ ũndũ ngũmũcaria nginya bũrũri wothe wa Juda, tondũ nĩ njirĩte kũmwĩka ũru. Ndaranjaria ndeithie, aranjaria njĩke ũru. Nĩ ekũnjaria, no ũririkane harĩa mbere Ngai nĩ aregete kũneana. Praise the name of the Lord. Nĩ magũcaragia, ndũgecirie matigũcaragia, no Ngai nĩ agirĩtie wĩkwo ũru. Praise the name of the Lord. Amina. Ngai arorega na inyuĩ. Amina. Ona mamũcaria ũtukũ na mũthenya, ona Kenya ĩno yothe magwethe gũkũ guothe, ndirĩ hĩndĩ magakuona tondũ ũhithĩtwo ũhitho-inĩ wa mwene hinya. Amen. Ehe. Nao makiumagara magĩcoka Zifu, magĩkinya kuo mbere ya Saũlũ. Ii andũ a mũcene. Daudi na andũ ake maarĩ werũ-inĩ wa Maoni, gĩtuamba-inĩ gĩtaarĩ na kĩndũ, mwena wa na kĩanda wa werũ wa Judea. Ehe. Saũlũ na andũ ake magĩthiĩ gũcaria Daudi, nake akĩrwo ũhoro ũcio, agĩthiĩ handũ haarĩ na rwaro rwa ihiga werũ-inĩ wa Maoni, agĩikara ho. Rĩrĩa Saũlũ aiguire ũhoro ũcio, akĩrũmĩrĩra Daudi na ihenya. The secret of David. Rĩrĩa cerirwo Saũlũ na andũ ake nĩ mamũrũmĩrĩire mũno, na akĩrwo ona nĩ kũrateithanio nĩ andũ a gũkũ nĩgetha wethwo marima mothe. Maandĩko maroiga Daudi agĩthura na agĩtua itua rĩa gũthiĩ rwaro-inĩ rwa ihiga. When you stand on the rock, remember the Bible says our rock is not their rock. Daudi akĩmenya nĩma no ngĩthiĩ kũndũ kũngĩ, nĩ nyumĩte marima-inĩ, nĩ hũrĩtwo ngateng'era gatagatĩ ka irĩma ngehitha, no rita rĩrĩa ndeng'eretie ngũthiĩ rwaro-inĩ rwa ihiga. Andũ a Ngai nĩ tũrĩ handũ haitũ ha kwĩhitha. Rock of ages, cleft for me. Let me hide myself in ease, that the waters of the blood from the of sleep, the cup of pure. Ihiga rĩa tene ma nĩngwĩitha harĩwe kuma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku inine wĩhia wothe ningĩona hinya waguo. Praise the name of the Lord. Handũ harĩa hega tũngĩhitha no ihiga-inĩ. Yes. Ndĩmwĩre kaũndũ kamwe, and this will move your faith into a new level. Rĩrĩa Daudi ehithaga marima-inĩ nĩ acaragio. Rĩrĩa Daudi ehithaga gatagatĩ ka irĩma nĩ acaragio. Ihiga rĩtiĩkoragwo rĩhithĩte. Ihiga rĩ handũ hariĩ, ihiga rĩ handũ hatarĩ kĩndũ. Akiuma marima agĩthiĩ ihiga-inĩ. Sometimes nĩ tũbataire kuma harĩa twĩhithĩte nĩ ũndũ wa maũndũ, nĩ tũbataire kuma harĩa twĩhithĩte nĩ ũndũ wa andũ, tũrũgame ihiga igũrũ. Amen. Anyone that stands on a rock is a strong person, is a person who is ready to overcome. Praise the name of the Lord. Amina. Agĩthiĩ rwaro-inĩ rwa ihiga werũ-inĩ wa Maoni. Saũlũ na andũ ake Saũlũ na andũ ake makĩgera mwena ũmwe wa kĩrĩma, nake Daudi na andũ ake makĩgera na mwena ũrĩa ũngĩ wa kĩrĩma. No kũhĩtwo makĩgera mwena ũmwe wa kĩrĩma na waya angĩ makĩgera mwena ũyũ ũngĩ, o makĩhĩta muoyo wa mũndũ Ngai arenda gũtua kĩndũ matingĩmuona. Praise the name of the Lord. Amina. Daudi na andũ ake nĩ mahiũhaga nĩguo meherere Saũlũ Hĩndĩ ĩyo mahiũhire na andũ ake arĩa mathiaga makĩmarigicagĩrĩria. Mahiũhire na andũ ake mamarigicĩirie. Daudi na andũ ake magithirio thayũ. Daudi na andũ ake rĩ magithirio gĩtĩo. Daudi na andũ ake rĩ, andũ amwe nyũmba-inĩ ĩno nĩguo mekĩtwo nginya nĩ bamĩrĩ iria moimĩte. Andũ amwe nĩguo mekĩtwo nginya nĩ andũ arĩa mamahikĩtie. No gũteng'erio, no gũteng'erio, no rekei ndĩmwĩre mũthenya wanyu wa ũhotani wĩ hakuhĩ. Tigana acio magũtwarire igoti-inĩ na magĩgwĩkĩrĩra cira ũtarĩ gĩtũmi, Na rĩu ũtũire hau ũciraga cira ũtarĩ waku, nĩ makamenya nĩ harĩ handũ ũngĩrũgama hetagwo rwaro rwa ihiga. Hĩndĩ ĩyo Saũlũ rĩ no gũka nake Daudi maiyũire tondũ muoyo wao wĩ hatĩka-inĩ. Ehe.